Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni kunyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matura-ini gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV. Ni mwĩhoko wakwa atĩ ni watindia thayũ na ithuĩ gũkũ tũtuĩkanirie ngongo na ngongo nĩguo tũke tũkũmenyithie marĩa marĩkĩtie kũhanĩka thĩinĩ wa mataũni maitũ ona icagi-inĩ citũ. Ririkana ũmũthĩ nĩrĩo tũkoragwo na karĩko nawe. Ngakũgwatia ndaĩ nawe ũgakorwo ũkĩnjokeria mũhwa waku na ndaĩ itwiroria citũraga citengeranagia na citikanyitana, citũraga citengeranagia na citikanyitana. Ririkana gũtũtũmĩra mũhwa waku kũhĩtũkĩra 21182 kana thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma mũhwa waku tũtanatiriha mohoro matura-ini. Ota mutugo ni nyarari ya Gikuyu ĩrĩa hataga riko na mahiga igũrũ getwo Gathoni wang'ang'a ni mohoro matura-ini. Kiama kia rigitani kuma kaunti ya Bungoma nikihete thirikari ya kaunti yo ihinda rĩa thikũ 10 kire kirore ngirimiti ya ũiguano ya mirutire yao ya wĩra o ũndũ ũmwe na mĩcara toria maiguanĩire kwaga ũguo matiganĩrie wĩra. Arigitani aya maugĩte atĩ thirikari ĩyo nĩregete kũrora mateta mao ona thutha wao kuga nimegũruta kwari na kũiguthanio wao mwaka wa 2015. Mwandĩki witũ Mũngai wa Wairimu ena ũhoro ũcio makĩria. Akiarĩria andĩki a mohoro thikũ ĩmwe tu thutha wa gũkũngũĩra mũthenya wa aruti a wĩra, George Musidi ũrĩa nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya arigitani kaunti-inĩ ĩyo nĩaugĩte atĩ okorwo thirikari ya kaunti ĩyo ndĩgũkorwo ĩkĩhingia mateta mao gũkinyĩria tarĩki 15 mweri ũyũ nĩ makaiga mĩro yao thĩ nginya o rĩrĩa thirikari igetĩkĩra kũhingia kĩrĩro kĩao. Tumekuja hapa ili kupeana taarifa kuhusiana na mgomo ambao tutaanza tarehe 15 mwezi huu wa 5 endapo serikali ya Bungoma gatuzi la Bungoma haitaafiki matakwa ambayo tumeweza kutoa ambayo yanahusiana na mazungumzo ambayo tulianza mwaka wa 2015 mwezi wa 9. Musidi nĩaugĩte atĩ marenda thirikari ya kaunti ĩyo ĩkorwo ĩkĩambatĩria ngathĩ arigitani othe arĩa marabatara gũkorwo makĩambatĩrio ngathĩ. Mbali na mambo mengine kwamba wafanyakazi wote ambao wako tayari kupatiwa nyongeza za vyeo kazini waweze kuongezwa nyongeza hizo na waweze kubadilishwa vyeo vyao kufuatana na masomo ambayo wamesoma. Pili, kuna wale ambao waliajiriwa na hawajapatiwa barua ya kuhakikishiwa kwamba wako katika serikali hii. Oho, Musidi nĩongereire kuga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo ndakoretwo akĩrĩhwo gwa kahinda karaya thutha wa kũregana na itua rĩa thirikari ĩyo rĩa kũmũthamia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũngai mũrũ wa Wairimu. Jega Mũngai ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa seneta wa kaunti ya Naikuru nĩambĩkĩte cira riko akiuga Susan Kĩhĩka ũrĩa wahotanire ithurano cia wamũrani ti mũkinyanĩru ikĩro kumana na kwaga kũgacĩrithia wĩra wake bunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Jega nĩaugĩte Kĩhĩka ndakinyĩtie ikĩro cia ũtongoria na ndagĩrĩirwo nĩ gũthurwo arĩ seneta wa mwena ũcio. Thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio, kiama kia Jubilee no kĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra macira ma kũregana na maumĩrĩra ma ithurano icio. Akĩaria na Kameme TV, Jega Mũngai ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Naikuru nĩaugĩte ithurano cia wamũrani cia kiama kia Jubilee itiatabanirio na njĩra ya ũma na waragania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie we gũcokia cira riko nĩguo gwetha kĩhoto kĩa aikari a kaunti ĩno. And this must be heard by Jubilee leadership entirely in this country. There was no election in Nakuru. It was a sham election, a prearranged election, a predetermined election. Mwena-inĩ wake John Mututho ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno nĩaugĩte ti ũndũ wa kĩhoto kĩama kĩa Jubilee gũcina maratathi marĩa mahũthĩkire hĩndĩ ya gũikia kura, nĩ amu nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina wĩira wa kuonania ũrĩa wahotanĩte ithurano-inĩ icio. So I regret that I was not able to be part of the build-up for the Jubilee. But I celebrate that they vote me in as John Mututho without any baggage, without any such thing. Ginyagia rĩu, Mututho nĩathamĩte kuma kĩama kĩa Jubilee na kwanĩrĩra akahũranĩra gĩturwa kĩa gavana arĩ mũndũ kĩũmbe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri 8. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩceni wa Mũngai.
Borithi ni mahonoketie kamwana kamwe ka miaka 14 karia karanyititwo migwate ni aici a mahiũ mwena wa Leparua kaunti-ini ya Turkana mweri ũmwe muthiru makinyitanira na arangĩri a nyamũ. Borithi oho ni maranyitire ng'ombe 23 iria ciairio riria kamwana kau kanyitirwo migwate. Ici nĩ ng'ombe iria cionekanire ni maabitha ũgitĩri kaunti-ini ya Turkana thutha wa makaya kuma kũrĩ ene kuga ni matharĩkĩirwo ni ekinaĩ a mahiũ mweri muthiru. Kurerikana ekinaĩ acio ni maire ng'ombe 31 na makinyita migwate kamwana ka ũkũrũ wa miaka 14 karia karĩithagia mahiũ macio. Akiaria hindi ya gucokia mahiũ macio kuri ene, munini wa kamishna wa kaunti Isiolo Chaunga ni acokeirie ngatho maobitha ũgitĩri na anyiti itemi ni wĩrutĩri wao harĩ kũhithũkia mahiũ macio. Tumeshirikiana vikosi mbalimbali, administration, NRT, social component, peace component ya NRT. Property ya mtu inapopotea lazima tujitahidi sote tuweze kuirudisha. Kamwana kau gakorirwo gatiganĩirio gĩthaka-inĩ nĩ imaramari icio rĩrĩa cietharire thutha wa kũmenya nĩ irethanwo nacio ni maabitha a borithi. Oho mũrũgamĩrĩri wa kũigithia thayũ Josephine Ekiru ni augire birigiceni ĩno ĩgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mahiũ macio mangĩ matigarĩte ni manyitĩkana na macokerio ene. Tuliweza kufanikiwa kupata mtoto akiwa hai na serikali kashughulikia kaangalia kwa njia zote mtoto ako sawa, na pia tukaweza kurudisha mifugo 18 na bado hizo zingine zimebaki ambao wana claim, bado tunachunguza na bado tutafuatilia. Ene mahiũ Kital Arandile uria nowe ithe wa kamwana kau na Sepetu Lempatu ni macokeirie maabitha ũgitĩri ngatho na kũmoria mathiĩ na mbere kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Maralal kaunti-inĩ ya Samburu mena kĩgirĩko kĩnene thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio kũrehe mũiyũro wa maĩ taũni-inĩ ĩyo. Mũiyũro ũcio ũrĩa umanĩte na mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Iporos rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie gũtharara mĩikarĩre mũciĩ-inĩ ũcio wa Maralal. Ũhoro makĩria na mwandĩki witũ Misheni wa Mugai. Marĩ na kĩrĩro kĩnene thutha wa indo ciao gũthũkangio nĩ maĩ, onjoria taũni-inĩ ya Maralal nĩ makaire thirikari ya kaunti na ya bũrũri ĩmateithĩrĩrie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwaraha taũni-inĩ ĩno nĩ mathira. Mwaraho ũcio wa maĩ nĩ ũthararĩtie mĩrutĩre ya wĩra mũciĩ-inĩ ũcio. Ihinda-inĩ rĩu, mwonjoria Richard Gathogo nĩ orĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nĩ mahota gũthondeka mĩtaro ya maĩ nĩguo kũgirĩrĩria mwaraho ta ũcio kahanĩka rĩngĩ kaimana. Akorwo nĩ thirikari ya kaunti nayo no ĩcirie ũhoro wa drainage ĩtuĩke nĩ gũcithondeka tondũ maĩ macio moka maingĩra taũni gatagatĩ nĩ tondũ taũni ya Maria rehana mbakũri. Oho George Oyora ũrĩa nĩ mwonjoria taũni-inĩ ĩno nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ gwakwo ndaraca nũmu rũĩ-inĩ rwa Iporos. Ona kũrĩ ũguo, onjoria aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩmarĩhe hathara iria monete kumana na mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mugai. Gikundi kia atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari ĩthuthurie maratathi ma rũmena marĩa maronekanire mwena wa Kuresoi. Kũringana na atongoria aya, maratathi macio maheanĩire mũkana kũrĩ aikari a mwena ũcio angĩkorwo atongoria amwe matikũheo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Mwĩhaki wa Kamau ena ũhoro ũcio Gĩtaũ. Matongoretio ni John Mututho ũrĩa ũrahũranagĩra kũrirũkia Federal Jubilee. Atongoria aya nĩ mamenereirie andĩki a maratathi macio makiuga matanyĩtwo kũrehe wagagu mwena ũcio. Maratathi mau maraheanaga mũkana angĩkorwo gavana wa ihinda rĩrĩ Kĩnũthia Mbũgua nĩ ekũheo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩ andũ magũthamio. Sheria ichukue hatua na zaidi Inspector General aweze kuinvestigate ajue hiyo gari ambayo ilikuja aina ya Rad Cruiser ambayo ilikuwa inazunguka hiyo usiku ama ile makaratasi, kwa sababu inaweza kujulikana, ikichunguzwa vizuri itajulikana imetoka laini gani ama mlengo gani, iweze kuchunguzwa na mtu apelekwe kotini. Mwena-inĩ wake Wesley Langat nĩ akuruhanĩtie gĩko kĩu na ũteti kũrĩa orĩtie aikari a Naikuru mathingate thayũ rĩrĩ borithi maratabanio thuthuria wao. Mambo kama haya isirudi kwengine. Upande wetu kama Kuresoi is very delicate place.
Mambo kama haya inaweza leta tu furugu. Handu-ini hake muteti Patrick Rokumia nyoretie borithi meke mituki gutigirira ni menjera na kinyi kihumo kia maratathi macio. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau. Woici na ungumania ruhonge-ini rwa migunda kaunti-ini ya Kajiado ni wongererekete na gikiro kinene, undu uria ucungiriirie gavana wa kaunti yo David Kendianye kuga ati mahutanitie na uici ucio ni mekwerwo ikinya ria kiwatho. Kuringana na uthuthuria wa ruhonge rwa kuramata migunda mwena ucio uronania ati broker cia migunda nicio citongoretie ungumania ucio. Mwandiki wito wa Mbui wa Njenga ni aratutariria uhoro makiria. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa kuramata migunda, uici uyu uratabanio na njira nyingi itiganite, kuona ati andu eri ni maraheo mugunda umwe kana maratathi ma bata makora. I gave him 2 million, and then when the when the bank valuer told me the land wasn't there, that's when I realized I was conned. Akiaria na andiki a mohoro, gavana wa kaunti ya Kajiado ni ugite ungumania ruhonge-ini ruu ni ukoretwo uri iguru muno. There were too many brokers moving around and making quick money out of swindling other people. Now that is one thing we have fought very hard, and it has not been easy. Niongereire kuga matura maria mahutitio muno ni wici uyu ni Kitengela, Ongata Rongai na Kiserian. Akiuga ni matacoketie makinya ma gutigirira uici ucio ni wathira. It is now streamlined. If you go there with your ID, they will type in your name and they will tell you, yes, you have your plot and so much is due and you can pay. And if your plot is not there, they will tell you, sorry, you don't have a plot. Now, that is a sustainable way of doing things. Augete oguo, thengia wa gukorwo maofitha amwe a ruhonge ruu ni maikitio ngono ni maofitha a kuhurana na ungumania. Handu-ini ha Kameme TV, njitawa wa Mbui wa Njenga. Riboti iyo ya woici wa migunda ni kwamba kureka twambe tukunde ikairia mai ndukenyenyie mitambo ni tugucokereria ihinda ritari coho, ndugathie kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Aya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni gutwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya nĩ amu ihenya inene rĩaunire gĩkwa ihatha. Tũgĩthiĩ na mbere mĩhango ya wonjoria taũni-inĩ ya Rwaka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti ya Kiambu nĩ rũgamire kwa ihinda thutha wa aikari kũrũrũngana makĩregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa wamũrani thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge. Paul Koinange nĩwe wanĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩu thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani. Nĩ mũrũrũngano wa aikari a taũni ya Rwaka makimenereria maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani kũrĩa makinyĩrĩirie atĩ kĩhoto gĩtinathingatwo kwamũrania nũ ũkarirũkia bendera ya gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Matathi nĩ monekire matetwo gũkũ gwĩtwo Muongoia na kũrĩa kũngĩ na maũka makĩone thigai cia CND nginya ũmũthĩ ũtitwamenyire gwathiire atĩa na moimĩte kũ na maikĩtio nĩ ao. Kũringana na aikari aya, kura ciothe citiatarirwo na kwoguo ti kĩhoto tigiti wa gĩturwa kĩu kũnengerwo mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Paul Koinange gũtamenyekete mũigana wa kura iria mũng'ethanĩri wake Karĩri Njama aiyũkirie. Kura cia Rwaka na cia Muongoia na cia Waguthu na cia kũrĩa kawaida itiatarirwo. Nĩkĩo tũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ maikare makĩmenyaga atĩ tũtiakenire na tũrĩ arakaru na tũtirakarĩte nĩ tũkarakaru kwa mweri 8. Aikari aya rĩu maugĩte nĩ magathurana iturwa-inĩ iria ingĩ no thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge magetĩkĩrio gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmatetera thĩinĩ wa mbunge. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa kũrĩkia mathomo make ma kĩrathi gĩa kanana na mwaka wa 2002 Joseph Gĩthiaka nĩaigire mbeca cia gũtwarithia mathomo make na mbere no wagi wa mbeca ndwagiririe Gĩthiaka ũrĩa umĩte mwena wa Naikuru ecirie ũrĩa gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Hau akĩoya ikinya na akĩambĩrĩria wĩra wa gũthondeka thaburia na indo ingĩ cia cuma. No hau tiho atũire nĩ tondũ rĩu nĩ mwonjoria ũrĩ gatũ mwena wa Naikuru. Tũrĩ wĩra-inĩ kwa Joseph Gathiaka, haha niho arutaga mũgate wake wa o mũthenya, wĩra ũrĩa arauga ũkinyĩte makĩria ma ciringi milioni 100. Ndambire gũkũ Naikuru harĩa Kanu Street ngĩambĩrĩria wĩra wa gwĩkĩra repair gũthondeka. Ndiarĩ na mbeca hingo ĩyo ona ndiarĩ na kĩndũ koguo niĩ ndokagĩra ngathiĩ handũ na tũmagathĩ twakwa na gathibiri gakwa na handũ ha kũringaringĩra. Ndona ũkĩhĩtũka na thuburia nĩ ũrenda repair ngakũringaringĩra. No haha tiho ambĩrĩirie nĩ amu mĩaka 14 mĩhĩtũku Gathiaka arutaga wĩra wa gũthondeka thaburia iria ciatũrĩka ũndũ ũmwe na mĩberethi ya maĩ. Ngĩbundithia gũtinia mabati, gũkũnja mabati, gũthondeka ithandũkũ rĩa cukuru, gũthondeka njiko na ngĩambĩrĩria hau. No rũgendo rwake rwarĩ rwa kahora nginyagia mwaka wa 2006 hĩndĩ ĩrĩa oire ngombo ya ciringi 500,000 nĩguo kwandandũra biacara yake. Ndaheo 500,000 na ngĩrwo njokie thutha wa mwaka ũmwe nĩ ndahotire gũcibangĩra na gũcikũria. No before that na nĩgetha gũtuĩke ũguo nĩ ndarĩ mũndũ very disciplined. Biacara yake nĩ theremete na rĩu arĩ na kĩganda gĩa gũthondeka mabati mwena wa Naikuru kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka mabati tani 500 o mweri. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangeci wa Jane. Eyo nĩ riboti njega ya mwandĩki witũ wa Ngeci wa Jane ya gũkorwo ĩkĩhe andũ aingĩ hinya. Na tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩthararire gĩconga mũhenya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Munyaka kaunti ya Uasin Gishu thutha wa gĩkundi kĩa aikari a gĩcigo kĩu arĩa maranyita mbaru William Chepkut kũrũrũngana makĩregana na gũcokerwo kwa gĩthurano kĩa wamũrani kĩa kĩama kĩa Jubilee. Chepkut ararũagĩrĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu na kũrĩa arang'ethanagĩra na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Samuel Chepkonga gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani gĩa kĩama kĩa Jubilee. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njenga na riboti ĩyo. Aikari aya arĩa mararĩ na matũkũya maingĩ nĩ mehĩtĩte matigũthurana rĩngĩ wona gĩthurano kĩa wamũrani gĩa kĩama kĩa Jubilee gĩacokerwo gĩcigo-inĩ kĩu.
Oho aikari aya nĩ mamenereirie mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Samuel Chepkonga makiuga nĩ arateithĩrĩrio nĩ thirikari gũthinĩkania gĩthurano kĩa wamũrani gĩa gĩcigo kĩu. Afisa ambao wanatumiwa kuintimidate watu, kutembea usiku mzima wakisema lazima kura ipigwe na lazima watu wetu waangamizwe. Hatutakubali kwa roho moja na roho safi. Tunaomba rais na naibu wake watende haki kwa Chepkut. Wapee Chepkut haki yake. Kama Chepkonga ni mwanaume sana, aende asimame independent. Nimaugite gutiari na ngahi hatoria kurerwo makiuria kamiti ya ithurano iteanirie ihoya ria Chepkonga. Handu-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ mũbira wa magũrũ nĩ wa arũme na koguo nĩ ũndũ wa mwanya kuona mũtumia kĩharo-inĩ. Angĩ makiona arĩ mũgiro mũtumia gũkorwo akĩhuha biringi. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ atũharĩrĩirie riboti ya mũtumia ũmwe kuma mwena wa Gĩthii ũrĩa ũrĩaga na kanyua kumana na wĩra wake wa refari. Tũhũthĩire kuga ũrĩa mũthuri angĩka ona mũtumia no ahote. Uge ũyũ ndũngĩũrĩra kuona o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo atumia mareyumĩria na kuoya mathenya marĩa kaingĩ makoragwo matigĩirwo arũme. Cemania na Soitanite, ũkũrũ wa mĩaka 30 na nĩ nyina wa kana kamwe. Soita nĩ ũmwe wa atumia atatũ arĩa nĩ marifari kuma gĩtarũ kĩa Nyanza na onaga gatagatĩ ga ciringi 1,000 na ciringi 2,000 harĩ o mũbira ũrĩa athakithia ũrĩ wa arũme kana wa airĩtu. Ladies, if you are a footballer, don't think about men. That is why they underrate us. But we are strong because we stand on ourselves. Sitakujia nikwambie eti nipatie 10 bob ninunue sukuma. Mimi najilipia rent, mimi nafunza mtoto, mimi mwenyewe najivalisha, mimi mwenyewe najilinda kwa sababu ya mpira. Itua rĩa kĩama kĩa mũbira thĩ yothe FIFA rĩa gwĩtĩkĩria atumia gũthakithia mĩbira nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Soita arauga mamũteithĩrĩirie harĩ gũkũria taranda yake. Kozi niligrow nikiwa footballer, mimi ningependa kwa maisha yangu niendelee kugrow na niendelee kuzeekea kwa mpira. Because this is the talent I chose. Ona thengia ya gũkorwo arĩ owe mũtumia rĩrĩa arathakithia mũbira wa arũme, Soita ndamakagio nĩ icanjama iria ciumanaga na gũtharĩkĩrwo kwa athakithia a mũbira nĩ amũbata mũnene wĩra-inĩ wake no kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma mũbira wa magũrũ. Unaweza kimbishana na wanaume wengine wakukunjie mangumi, wakufanyie nini, but because you decided to do it, you can do it as any other person. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ mwena wa Nyanza ya mũhuro, gũtikoragwo na mateta maingĩ rĩrĩa rifari atumia marũgamĩrĩra mĩbira ũkĩringithania na aruna ao arũme. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. O mũndũ arĩ taranda yake na nĩ wega kũmĩrutithia wĩra. Niĩ hakwa nguga kanua ke matagatiagaga wa kuga nĩkĩo ndĩ haha. Aikari a kaunti ya Tana River nĩ magunĩkĩte na irio kuma kũrĩ kambuni ya Media Max ĩnyitanĩire na kambuni ya Lotto na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya. Ũũ nĩ thutha wa aikari makĩria ma 60,000 gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩ mwena ũcio. Aikari acio nĩ mamũkĩrĩte irio icio kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa ũĩkaine ta chakula kwa wote. Ũhoro makĩria na Njeri wa Kamonye. Kambuni ya umemerekia ya Media Max Network Limited nyitanĩire na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya na kambuni ya Lotto nĩ makoretwo makĩhe aikari a icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mararĩ mwena wa Tana River kũrĩa aikari makĩria ma 60,000 makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ aikari aya. Stanley Kamau nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya. Ile mashule iko huku watoto hawana viatu, lazima wavae viatu. Sitaki kuona watoto wakitembea miguu tu. Ihinda-inĩ o rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ maragunĩkire na ngari cia gũtungatĩra ndwari iria nyitaga andũ hi na hi. Akiaria itũra-inĩ rĩa Madigo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Chara kaunti-inĩ ya Tana River, Kamau nĩ arathing'ĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩkĩrũmbũiya gĩcigo gĩkĩ gũtigĩrĩra aikari nĩ mona irio cia kũigana. Mama akitaka kujifungua tunampa heshima yake, hata bebwa kwa tuktuk, atabebwa kwa ambulance mashinani. Mzee akigonjeka akitaka kupelekwa kwa dispensary
kuna ile ambulance ya county, wanawasiliana na simu, anaingia county ambulance mashinani, namchukua mtu nyumbani, wanapigiana simu, wanapatana katikati pale na ambulance ya county inamchukua, inampeleka hospitalini. Kwa hivyo ningetaka county government ya hapa, hii mvua kama inanyesha, msaidie wananchi kupanda kwa mashamba zao, si ndio? Ona kuri oro uguo mirima ina kuma kambuni ya Loto ni matumirite ciringi milioni 20 hari mubango ucio wa kuhe aikari acio irio. Loto Foundation, we've given them food for a month. We've at least given over 1,000 families food to be eaten for a month, and we will come back. We have also given an ambulance machinery that will help complement the work that the First Lady was doing with the Beyond Zero campaign. Mubango ucio wa kuheana irio no urathie na mbere na no urehe irio nyumu guku wabici-ini cia Media Max DSM Place. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njeri wa Kamonye. Mwiroreri wa Kameme TV tutanatiriha tumana kariko nawe ndakorwo ngikugwatia ndai iria kugaga citoraga citengeranagia na citinyitanaga, citoraga citengeranagia na citikanyitana. Anja itu ni maguru ma ngari, no ni ngukorwo ngithoma macokio ma aria makoretwo magitutumira thiini wa muhwa wa Facebook. Kwina Stanley K Jogona arauga ni maguru ma ngari, kwina Nancy Macharia ndunajira umite kuuga ni ruhuho, kwina Gagacie urauga maguru ma fikifiki, Anthony Karari urauga maguru ma kifikifi, Frank Kisiagi we high rise urauga ni maguru ma ngari. Mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro matura-ini kuma guku gwa Kameme TV, no ririkana gukorwo kinyitanira hamwe na ithui wona cihanda thaa 2 kana mathaa mairio ikihurwo tukorwo tugikurehera mohoro maingi thiini wa rwiga rwa mutamburuko wa mohoro. Ndirakwendithiria wiroreri mwega, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.